Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inooro TV. Tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri, na ngakĩhoka mwaka waku wa 2022 no ũrathiĩ wagĩrĩte. Tũrauga ũyũ nĩ mwaka wa thayũ, andũ kwendana na maikare marĩ kĩndũ kĩmwe. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, na mũthenya wa ũmũthĩ ngũceretie thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Kuo tũgũcemania na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre ũrĩa etagwo na kĩrĩa ekaga. Harĩa ha Facebook watonya ho nĩ gũtũkora Inooro TV, na yakwa nĩ Ng'ash Njoroge. Harĩa ha SMS kana ndũmĩrĩri nini nĩ 22488. Karibu sana mũthuri thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Twambire na kũmenya hihi rĩtwa rĩaku, ũgĩtagwo atĩa na nĩkĩ ũgĩkaga ĩta athuri arĩa angĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ. Ĩno rĩa Inooro ndamũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo James Gĩtundu na ngoragwo mwena wa hospitality na mwena ũyũ wa Eastern Bypass. Hoteli ĩtagwo Afrosayari. Afro nĩ kuga African, Sayari nĩ rĩtwa planet na Gĩthweri. Koguo maũndũ marĩa twĩkaga nĩ maũndũ marĩa makoniĩ Africanism, na ũndũ wothe twĩkaga twĩkaga ũndũ tũra integrate na nature. Kaũndũ wothe tweka no mũhaka twĩkĩre nature hau, tondũ twacokire kũmenya nature ĩtarĩ ho life gũtirĩ life. Rĩu no nyende mũthuri ti Gĩtundu ũndarĩrie gathabarĩ gaku gakoretwo kahana atĩa kuma o harĩa wambĩrĩirie nĩgetha mũthia wĩkore rĩu wĩna Afrosayari. It's a long journey ya kĩndũ 35 years. Initially ndarĩkia thukuru njĩkĩte diploma ya civil engineering. Ndarĩkia thukuru ndiahũthĩrire that course, ndathire straight biacara-inĩ, ngĩthiĩ Gĩkomba ngĩanjia kahoteli twetaga Chini ya Mwamba. Chini ya Mwamba those days nĩ kaheaga mbeca njega mũno tondũ nĩ kaheaga kĩndũ 38,000 per day. Ndaikaranga nako ngĩcoka ngĩcenjia ngĩhenererio nĩ ũra mĩtumba. Ndathiĩ kwendia mĩtumba nĩkuo ndacokire rĩu mbeca iria ndathũkũmĩte ciothe Chini ya Mwamba ciothe ikĩrĩo nĩ mĩtumba. Ngĩhana ta ndahara, na tondũ Chini ya Mwamba ndamĩconvertĩte rĩu ngamĩtua go down, ngĩona wega no njoke wĩra hoteli. Ngĩthiĩ hoteli ĩngĩ twetaga Mount Kenya no hau Gĩkomba. Rĩu andũ aingĩ a Gĩkomba acio a hĩndĩ ĩyo gatene hanini they were our customers. Rĩu kuma hau nĩguo twacokire ndathiĩ Mount Kenya, ngĩcoka ngĩona Mount Kenya gũtiroka wega, ngĩcenjia ngĩthiĩ mwena wa real estate, ngĩambĩrĩria kwendia mĩgũnda, ngĩũka mwena ũyũ wa Embakasi. Rĩu nĩkuo ngoretwo initially o tũgĩthiĩ kwendia mĩgũnda nĩguo barabara ĩno Eastern Bypass yambĩrĩrie gwakwo nĩ our president Kibaki. So ngĩkĩgũra mũgũnda ũyũ rĩu twĩ gũkũ Afrosayari, which is about over 50 acres, na tũkĩambĩrĩria ngĩgĩa na kĩoneki gĩa gwaka Afrosayari na tũkĩambĩrĩria kahora. Initially hĩndĩ twambĩrĩria kwendia mĩtumba na Equity nĩ yatũsupportire mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo that time it was a business society yarĩ harĩa Jivaji. So we started from there and all along tũkoretwo twĩ nao. Nĩwenda tũbeca tũnini milioni 10, milioni 20, ũkaguthũka ũkaheo ũkaruta karĩa karĩa ũkũruta ũgacoka ũkarĩha. Initially Equity nĩmendaga kũhe mbeca to complete the project, no niĩ ndarĩ na guoya tondũ ndia understand biacara ĩno. One, gũtirĩ estate haha hakuhĩ na Afrosayari. Second, na ndioĩ biacara ĩno kana no ĩhote kũrepay the loan, because the first BQ I was given by the architectural guy and the BQ engineer, it was 8.4 billion, but now ngĩona ingĩthiĩ mbeca icio no cireme kũrĩhĩka, and for sure korwo nĩ twakuĩte mbeca nyingĩ to icio nĩcingĩatũhĩngĩcire, tondũ have been growing now and then every year tũkorwo na customers erũ marongerereka, and koguo rĩ this time nĩguo rĩu tũrambĩrĩria gũthiĩ in a big way. So we are putting a 5-star hotel with 144 rooms. Already it's approved. Na twambĩrĩirie rĩu. Right, biacara ĩragwo nĩ kũmĩgacĩrithia nĩgetha ĩkĩagĩre gũkĩra ya ũcio ũngĩ. Hihi nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ oige ndigũthiĩ mũkawa A kana mũkawa B, no niĩ ngwenda gũka mũkawa wa Afro Sayari? Na njĩra hũthũ, ũtiganu wanyu na acio angĩ ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Ũtiganu wa mũkawa ũyũ na ĩrĩa ĩngĩ tuonaga, initially tũkĩ design, twa design in African way, atĩ ona harĩa mũndũ aikarĩte, araikara kĩrungu wa mũtĩ, agaikara handũ hena ihiga, handũ hothe ara integrate na nature. Wa kerĩ, ona irio citũ, tũhũthagĩra irio organic, irio iria ũtangĩthiĩ wone kũrĩa kũngĩ, irio ta mũkimo wa nyeni iria ciagĩrĩire, minji, icio gũkũ nĩ ũgũciona, na indo ta njahĩ. Koguo nĩkuo nĩ ũkoraga irio iria percentage itũ ya 80% we use organic food. Wa kerĩ, ta rĩu swimming pool itũ twamĩdesignire na Nadia, twana mũthungu atanoka nĩ twaswimaga. Koguo tũkĩmĩaka twamĩakire in African way, gũtirĩ handũ hena reri harĩa ũriumĩra. Koguo na mwana agĩswimu kuo anyita harĩa arĩkinya nĩ egũkora kĩhiga na agakinya akaumĩra. Koguo nĩ ũkuona ũrĩa design tweka ũrĩa. Wa kerĩ, ona chemical ĩrĩa tũhũthagĩra, mwana waku angĩũka swim Afrosari ndangĩetĩkĩra gũthiĩ gũcuma kũndũ kũngĩ. Use organic chemical chlorine ambao ndĩkũmũrĩa maitho na ndĩkũmũrĩa mwĩrĩ, so it's very friendly. We have good gadgets iratwĩra ko pool ĩna gĩko, so ndikũnini gũthiĩ kũrora, ndarora macini ĩkanjĩra pool ĩna gĩko na ngaboca andũ aitũ mageka ma clean. So initially, ta rĩu tũgĩthondeka pool, twathondekire bearing in mind tũrathondekera andũ aitũ. Wa kerĩ, nginya stage ĩrĩa tũraka stage ya kimataifa ya music, atĩ mũini oka kuo atua kũina, security yake is well taken care, ena kũndũ gwa gũkoma na kũu thĩ, ena lodge angĩhost andũ ta 40, ena ofici, ena kitchen, angĩenda kwĩrugĩra nĩ akwĩrugĩra. Gũkũ kũngĩ kũrĩa tũrainĩra is a big area that I think now is a, we, ha, we, are, we shall be leading, kũrĩa tũrahota kũ-host in one arena we can host about 6000 people. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩcokeria nĩ ũndũ wa Equity, nĩ makoretwo magĩtũ support mũno in terms of PDQ, kandi gũswafu, maka make sure that all members who come here, they don't, tũtihũthagĩra mbeca rĩu rĩu ũhoro wa security atĩ mbeca nĩ ikũiywo kana andũ aitũ nĩ magoka maiywo mbeca kana kĩ. We are Equity have taken care of us of that. Again, rĩu kũrĩa twathiĩ twaremererwo, Equity nĩ ũgũteng'era Equity akorera 10 million, 12 million, it's not a long procedure. Ndaikia maitho gũkũ mũkawa-inĩ ũyũ, ndĩrona mĩako mĩingĩ ũmĩakĩte na kana nĩ mĩako ya kĩũndũire. Hihi nĩkĩ gĩkũgucĩrĩirie wake mĩako ĩno ya kĩũndũire na utamaduni witũ wa kĩafrika? Ini nĩ business, thikũ ici ũngĩthiĩ kũingĩra business ndũkae gũkũ paste maũndũ marĩa ũrona, try to think something you can do difference na arĩa angĩ. Gĩtũmi ta rĩu ĩno ndakaga initially tiguo yahanaga, tondũ twamĩakaga kĩndũ tarĩ block, but when I came I realized no tũthondeke kĩndũ ta Mount Kenya na kũu thĩinĩ korwo nĩ make use of it. Rĩu ũngĩrora na kũu thĩinĩ, kũu igũrũ no tũhote gũikara, nĩ gũikaraga andũ 170. Counter ĩno, we have the longest counter in East Africa, na tũmĩakĩte akorwo nĩ ithuki iria twakĩte nacio tũcirutĩte na gũkũ Narok, iria cia mĩtarakwa. Rĩu indo nyingĩ ta rĩu twathiĩ the other side, nĩ ngũkuonia cero iria tũrenda gũcihũthĩra tarĩ cio washing basin, and they are waiting for the rooms to be ready nĩgetha tũciĩkĩre kuo. Ũndũ ũcio ũngĩ, chairman, nĩguo ndaigua magĩgwĩtanga gũkũ ũguo mitaani ya gũkũ mũkawa-inĩ, nĩ ũhoro ũkonainie na thirikari na ũhoro wĩgiĩ mĩkawa, especially rĩu hospitality industry na njĩra hũthũ, na thirikari mũratwarana atĩa? No njugire industry ya mĩkawa nĩ mekĩrĩte magoti manene mũno, koguo nĩ makũnindi ma support na ũhoro wa kũruta magoti. Akorwo nĩ example, ngũhe example ya ũhoro wa borehole ya maĩ, ũke ũrĩhio maĩ mau nĩ maku na ũrarĩha goro gũkĩra ũrĩa tapped water wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha. And again, ona tapped water is not reliable, koguo marĩa wĩnamo maku wenjeire na thitima nĩ yaku no ũrarĩha, ũracoka ũkarĩha goro gũkĩra kĩrĩa. Kwauma kũu gwakoka na magoti maingĩ mũno, magoti makĩria ya 8. Rĩu thirikari ĩngĩhota gũ support andũ no ĩhote kũthengia magoti macio kana mamĩkĩre in one single kĩrĩa atĩ watua kũrĩha ũkamenya atĩ ũkĩingĩra mũkawa-inĩ ũrĩrĩha kĩndũ kĩna. Because this, nĩ kĩndũ segmented mangĩ ũkorwo ona nĩ wariganĩirwo ũgakora rĩu kanjũ nĩguo marokire kũnyita, mokire kũnyita andũ aku a wĩra, ndũmenyaga indo iria time icio nĩ irĩhagwo. Koguo no rĩu no twende macokanĩrĩire maũndũ mamwe, mũndũ akamenya akĩanjia mũkawa ndĩrĩhaga kĩna. Very nice. Tukiambĩrĩria harĩa rũgongo, chairman ũnjĩrire mũgũnda ũyũ nĩ wa ĩka makĩria ma 50, na ngona mũhũthĩrĩte oro gacunjĩ kanini tu ta ka ĩka hihi 7 kana 6 ũguo. Hihi ũreciria atĩa na mũgũnda ũcio ũngĩ wothe makĩria ma ĩka 40 ũrĩa ũtahũthĩkĩte? Nĩ ngoretwo ngĩetha partnership. Ta rĩu gũkũ Nairobi gũtirĩ kũndũ kwĩna water slides. Twarĩ ona kũndũ kũmwe marĩ kwĩna mahingire kũndũ kwerũ. Rĩu kũrĩa kũngĩ kwĩna water slides na nĩ kũndũ ta Mombasa. Na rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Europe, water slides nĩ one of the biggest attraction. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Disney World, na ũkora nĩ the biggest attraction ya tourism. The remaining land to make developers a theme park. It can also be able to be hosting ciana ciothe cia Nairobi and to make them happy. Na tũkĩrĩkia kĩa mũthia, nĩ tondũ ndĩrerwo irio citũ nĩ hihire tũkarĩ, mũthuri gũkĩragwo rĩu wakũra, mũkũrũ gaya wonie mũruna, rĩu nĩ wambĩtie kwanja rĩu gũgĩtigĩra mbeũ njĩthĩ nĩgetha rĩu ĩkĩanjie kũramata mawĩra maya. Afrosari, now I'm approaching 60 years and already have retired, mentally have retired. Na I hand over to young generation. It's being headed by my daughter, who is 27 years old. Na anake arĩa angĩ othe ta manager ũrĩa wĩkuo nĩ mũndũ wa mĩaka 30. So it's all youngsters who are there who are taking care. And I would no njũrie athuri, rĩmwe athuri nĩ mekaga maũndũ moru, tũgatũrũgamĩria wĩra atĩ ũrĩa ũkagwo wĩra-inĩ waku nĩ ũrĩa wakua, na rĩu wakua gũkaga mũndũ ũkũhota gũ take over. Me already have handed over atĩ right now njũkaga gũkũ rĩrĩa kwĩna mwako tu, to sometimes I'm involved na mwako, naguo mwako ũcio have handed over to my son, ndĩra mũgroom nĩgetha take over kuma mwako ũcio. Kũu no njũrie athuri matigacoke gũtigĩra andũ irumi atĩ atĩ ndakua ndũkanandia mũkawa ũyũ wakuona mangĩenda kũrora kweri nĩ mendi, tondũ wĩra waku wa thĩ nĩ weka atĩa wathi na ndũgacoka thĩ ĩno. Na rĩkĩo rĩu akorwo nĩ ta nĩkĩo ona gwakinya handũ hangĩ mĩaka fulani ona bengi nĩ ĩragũkũhe mbeca, rĩu no ĩhĩre andũ acio young. Rĩu nawe nĩ wega kũmenya rĩrĩa iria rĩraunjugũka ũgathenga rĩo ũgatigĩra arĩa makũhota gwĩka atĩa kũpambana narĩo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti James Gĩtundu kana chairman Afrosayari nĩ tondũ wa wĩra waku mwega ũraruta na history njega ĩyo wagĩtũhe na thabarĩ ĩyo nene ũgĩthiĩte. Twagĩcokia ngatho mũno makĩria na mũno makĩria warĩkia nao hegiĩ kũnengera anake anini mawĩra. Nĩ ngatho mũno. Mĩrori, ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa twagĩtarĩrio nĩ mũthuri ũcio. Aingĩ na gũkũ mwena ũyũ makĩmwĩtaga chairman, nĩ mwakĩigua ũrĩa agĩtarĩria na ũrĩa agĩtwĩra, na ngwĩciria no wathoma o kaũndũ we mũndũ mũnini na nĩ wanyita oro kaũndũ karĩa twagĩtarĩrio nĩ chairman mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũkũ nĩ kwa irio, ndikwenda gũikara haha mũno, nĩ ngwenda ndĩkie nĩgetha niĩ hamwe na timu yakwa tũthiĩ tũkarume gatheri tũkĩigue cama wa irio cia gũkũ mũkawa ũyũ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ timu yothe ya tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kabirũ nĩ mũhũri wa mbica, na ningĩ tuma na producer wakwa Wanja wa Ngũkũ. Nĩ ngatho mũno, tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba 1 Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo, twathiĩ kũrĩa rĩu. Nĩ ngatho. Ngwacĩ ya mwana wene ĩrĩa yatũma mwaki wakane, ngwacĩ ya mwana wene ĩtũmaga mwaki ũhore. Mankush acokete na ndereti mwaki mwaki. Problem ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa ihiko nyingĩ Nĩ arũme kũhikania matarĩ maragimara. Wĩra wa mũndũrũme nĩ gũthondeka. Koguo warĩkia kũrehe mũtumia nyũmba, wagĩrĩirwo nĩ kũmũthondeka acenjie ũrĩa arokire ahana. Menya maingĩ megiĩ gwakĩrĩria mwaki wa wendo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ, tũkĩhikania nĩ twendanĩte mũno, twagĩa mwana wa mbere wendo ũgĩthira, twagĩa wa kerĩ wendo ũgĩthiĩ friji, twagĩa wa gatatũ wendo ũgĩthiĩ deep freezer. Ingĩra Viusasa wĩyonere motaro ma Mankush. Malindi nĩ taũni ĩrakũra na njĩra nene mũno nginya kwĩna international airport. Ambĩrĩria mwaka waku na kũgũra broti Malindi na 70,000 cash. Eni Lesedi Developers nĩ maragwĩtĩra Lesedi Green Acres Malindi. Ici nĩ broti ciĩ Malindi hakuhĩ na Malindi International Airport, Weru Technical Training Institute na Malindi Solar Power Plant. Oho ciĩ kilomita 35 kuma Malindi taũni na ihutĩtie Salagate Bypass. Ũkawĩgwatĩre 8 acre na ciringi 70,000 cash. Ningĩ no ũrĩhage 10,000 o mweri kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Ririkana wagũra cash nĩ 70,000. Friday tarĩki 21 mena site visit na nĩ ũkarĩhĩrwo ndege ya gũthiĩ na gũcoka. Ũhoro makĩria na kũ book site visit andĩka kiugo Malindi ũtũme kũrĩ 23934. Kiugo Malindi ũtũme kũrĩ 23934 na nĩ ũkũhũrĩrwo. Thutha wa ihinda iraya ceceni ya Inoro FM nĩ tũharĩirie mũgithi mũnene wa gũcemania.